Mĩtĩ makĩria ma 6,000 nĩ yahandĩtwo nĩ arutwo a thukuru wa kothi cia moko wa Jeremiah Nyaga wa mwena wa mbere ya mũhuro kaunti-inĩ ya Embu. Mĩhang'o ĩno ĩtongoretio nĩ minista wa marĩa matũrigicĩirie Keriako Tobiko na minista wa thirikari cia matũra Eugene Wamalwa itemi-inĩ rĩa kuongerera gĩcunjĩ kĩa mĩtĩ kuma 7% nginya 10%, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ kũng'ethanĩra na thĩna wa gũcenjia kwa rĩera ũrĩa kwa ihinda rĩu ũkoretwo ũkĩgũmĩra bũrũri. Climate change is real. All of us are feeling the effects, the consequences, and we are here to join hands, national government, county government, the people, non-state actors, to ensure that our forest cover is restored, our water towers are restored, our schools are greened, because that is the only way we can combat climate change. And we want to encourage all counties to ensure that we plant trees, we do our part to combat climate change. It's the biggest threat facing us. It might be the threat of our generation actually. Wamalwa augĩte thirikari nene na thirikari cia matũra nĩ ciambĩrĩirie kũrutithania wĩra nĩguo gũcaria kĩhonia gĩa thĩna ũyũ, kuona nĩguo koretwo gĩcũngĩra icigo imwe itorio nĩ mũihũro rĩrĩa mbura yaingĩha gũkũ icigo ingĩ ikĩgũmĩrwo nĩ thĩna wa wagi wa mbura. We are very pleased, Chairman, to come to your home county to champion that campaign that we have all agreed as national government and county governments, partnering with our development partners as well as private sector to ensure that we meet a target of 2 million trees planted by August. As COG, we have decided that we are going to work together with the ministry and the national government to ensure that we actually achieve the 10% vegetation cover in the country and even surpass. And as you have heard, already some counties have already surpassed that 10%. Gavana wa Vihiga ũrĩa nowe mũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ya marĩa matũrigicĩirie kanjũ-inĩ ya magavana augĩte kanjũ ĩyo nĩ ĩrarutithania wĩra na ministry ya marĩa matũrigicĩirie o hamwe na bengi ya thĩ nĩguo kũrugũria tabarĩra ya ciringi birioni 32 iria itanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ kũng'ethanĩra na thĩna wa rĩera gũcenjia gũkũ bũrũri-inĩ. We intend to get from the World Bank through the ministry over 32 billion shillings, which will be availed to all the counties in the country to mainstream climate change as a main driver of development in the country. Mũcemanio wa mũgwanja wa thirikari cia matũra ũrĩa ũgatabanio mweri-inĩ wa kanana mwaka ũyũ ũtanyĩtwo kũrongoreria makĩria ciĩgiĩ njĩra cia kũnina thĩna wa gũcenjia kwa rĩera o hamwe na ũrĩa kĩoneki gĩa gĩcunjĩ gĩa 10% kĩa mĩtĩ gĩgũkinyanĩrio na ihenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.